Shilingi 7 kwa sababu wanataka tukwame tena. Kuna watu wametoka Nyeri hapa. Kuria bara ni nyue. Alafu mtu akuje hapa atuambie turushie serikali mawe. Na ithuĩ citũ nĩ cia maramu. Atongoria aya makĩarũka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩa ũteti wa gũtũngia arĩa maramũng'ethera mbũkĩrĩra. Atongoria aya thiriti hakuhĩ na thirikari makĩmũkũmithia na njĩra nene haha Minister Murkomen agĩtetera thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya. Hata mambo hii ya mafuta unaona wakati Mheshimiwa Rais anang'ang'ana nayo. Uliona juzi alitutuma sisi tufanyie kazi na kuongea na wale ambao walikuwa kwa transport sector, kwa sababu sisi wote lazima tutafute suluhisho. Pale Subukia nilikuwa na nyinyi nikakuja kufungua ile ESP market kore Athibukia. Pia hiyo ni kwa sababu ya pesa ya William Ruto. Mpigieni makofi. Pale Mbathira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Ruto, na hapo hatutoki. Tutaungana na yeye tujenge hili taifa letu. Atongoria aya nĩmathingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Ũrĩa wacurie goti kwa mami nĩ kĩndũ. Sasa mheshimiwa gavana wenu yule ndiye mama yenu, amewaambia baba yenu ni nani? Amewambia baba yenu ni nani? Kwa sababu kama wewe ni mama, yule atalisha watoto wako, huyo ndio baba. William Ruto hatutoki kwake ngo. Wale ambao wanafikiria sisi ni wajinga waende wauze kura zetu, sisi hatuuzwi. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩarũka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa augĩte nĩ ya gũthutũkania mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walichagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkindĩrĩte atĩ gũtirĩ na mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ, mũgarũ na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nenda-inĩ ica-inĩ ikuhĩ kana cia ũkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni augĩte ona thengia wa mabũrũri tũrigainie gũkorwo na mũrimũ ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩgĩthũrima arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ mĩhaka-inĩ gũtigĩrĩra matinaingĩra na mũrimũ ũyũ. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa ndeto gũtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mũrimũ wa Ebola nĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yumĩrĩtie na gũteanĩria ndeto ici ĩkiuga ĩno nĩ mĩhuhu, na oho makĩranĩra kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ona thengia wa mabũrũri tũrigainie gũkorwo magũmĩirwo nĩguo. Na gũtĩna confirmed case ya Ebola ĩkinyĩte gũkũ Kenya, no ti kuga atĩ nĩ tũkũ relax tondũ tũtĩna suspected cases by the virtue atĩ neighbors citũ nĩmo mena confirmed cases ya Ebola. Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mĩhaka itũ mũno na nĩ tũnyitĩrĩrĩte from the Ministry of Health. Muthoni augĩte mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya ũthũrimi kũrĩ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matiraingĩra na mũrimũ ũyũ. Tĩ mĩhaka itũ mũndũ o wonde arengĩra, gũtĩ mũndũ ekũingĩra Kenya atemũrũrie kana atemũ screen nĩguo tũbote kũmenya suspects cases na tũkama isolate na tũkabota kũmonithia kũmanyitĩrĩra nĩguo tũmenye kana no kuoneke any confirmed case. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mabũrũri tũrigainie ta Uganda na DR Congo mekĩrĩte mũkonde gũkorwo mena arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ, huku angĩ magĩkua kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ kĩmiri wa Ebola. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kĩanda wa tabarĩra ya nyũmba cia thũgũrĩ na iganda ya Tilisi Rironi makoretwo magĩkaya nĩ kwarahĩrwo nĩ maĩ marĩa marekwa nĩ mĩtaro ya maĩ ma mbura yonereirio kwao. Ene mĩgũnda ĩno marenda kũgĩa na kĩhonia na nĩguo mahote gũkũria mĩgũnda yao na macokererie cikaro-inĩ ciao. Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kĩanda wa tabarĩra kĩũmbe ya nyũmba cia thũgũrĩ na iganda ya Tilisi Rironi makoretwo magĩkaya nĩ kwarahĩrĩrwo nĩ maĩ. Maĩ mau mothe mokaga makaingĩra toguo ũrona haha, toguo muona mbica haha, magacoka magathiĩ na kũrĩa mbere. Kũrĩa mbere gwĩ kũndũ mathũkĩtie nginya ndemu cia mũndũ, ndemu igĩrĩ, ndemu nene. Rokire thikũ ĩyo ĩngĩ maĩ marakinyĩte kinyo harĩa rũgongo gũkũ ndahandĩte makorobia 250 mothe magĩka atĩ nĩ ũndũ wa kemiko ĩyo. Aikari aya a itũra rĩa Gatimũ Rĩmuru makoretwo magĩtetio nĩ mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura na ma gĩko kuonererio mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango. Mbere tũtingĩrĩma tũngĩhota gũgwĩka ona gwaka, tondũ rĩu twaka rĩ maĩ nĩkuo marĩ maroka, tũgĩaka kũ, tũkũhanda irio citũ kũ, okorwo nĩ nginya mahuti ma ng'ombe nĩ mothe nĩ maromio nĩ maĩ macio. Marĩ na mwĩhoko wa atĩ tabarĩra ĩno yanjĩrĩrio gũkũ nĩ mekũgunĩka, no mũgarũ na ũguo marauga makoretwo makĩherithĩka na mĩgũnda yao kwaga umithio. Twabocirwo kwenja mĩtaro nĩgetha maĩ mau tũmeherie hakuhĩ na nyũmba citũ, ciugũ-inĩ cia ng'ombe ona cia ngũkũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo cikĩingĩra na gũthũkangia biacara. Kĩrĩgĩrĩro atĩ magũra haha itũra ritũ nĩ rĩakũra na ciana citũ nĩ ikuona mawĩra na tũgĩkena mũno, no rĩu nĩ ruo twanyitanire na ruo rũnene mũno rwa maĩ maya. Rĩu nĩkĩo tũramehoyaga tũgeka maandamano gũkũ mamenye ũrĩa megwĩka maĩ mau mao, matige kũmarekagĩrĩria, tondũ mamarekereria kũrĩa hingaga ndirica ciothe, ngahinga kila pahali na no kũrĩ nunga, tondũ haha hakoragwo haiyũire maĩ hothe. Marauga nĩ makoretwo makĩaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno, no gũtirĩ kũragĩa na anja ĩrĩa ĩkũnina mathĩna mao. Anene aitũ othe ma DC nao gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtũteithia, ũguo nema no tũrie korwo thirikari yahota ĩtũtũmĩre andũ acio macoke matũrĩhe hathara ĩrĩa tũthiĩte mĩaka ĩno ĩrĩ ya maĩ ma mwaraho ũyũ. Ma mbere ona matiariricaga mũno mĩaka ĩno ĩrĩ, tondũ tũtirĩmĩte na tũtirĩ kĩndũ tũrĩte ona atĩa nĩ kũhoya tũrahoya irio. Marakaĩra honge iria ibatiĩ kũingĩrĩra nĩguo gũcario kĩhonia gĩa gũtũra, na mageria maitũ ma kũnyita mũgambo wa arũgamĩrĩri a tabarĩra ĩno matirĩ maragĩa na maciaro. Pelekea shida, wakasema watakuja warekebishe. Since then hawajakuja tena. Tumekuwa sasa wakipelekea tu complain, wanasema wata react but nothing. Hakuna kitu wamefanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatimũ Rironi Rĩmuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ ciama itiganĩte irarĩkĩrĩirie gũtabania ithurano cia wamũrani cia kũharĩrĩria arĩa makahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Kĩama gĩa People Renaissance Movement nĩkĩo PM nakĩo nĩkĩyumĩrĩtie na kũhe Timothy Kamau tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio. Kĩama gĩkĩ gĩkiuga ũyũ nĩwe mũhũranĩri wa mbere mararũgamia ta kĩama, na kũrĩa maugĩte mehokeire mbeũ njĩthĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa PM Party. Na hĩndĩ ya kũmũhe maratathi ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou, kũrĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũmenereirie ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo na makĩria wa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ. Oho makĩmenereria marĩa ciana na atumia makoretwo makĩhĩtũkĩra, na makĩria ciana na atumia kũragwo, kũrĩa morĩtie ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkio. Nominated for the Ol Kalou by-election. Maũndũ marĩa matũmaga tũingĩre maandamano twĩ anake nĩ tondũ kuma abolish na nĩ equality ya mũtũrĩre. Ũgakora ta rĩu atongoria aitũ matũrũgamagĩra thibitarĩ ta harĩa thibitarĩ cia kaunti tũrũgamagĩrwo nĩ gavana, no ndathiaga thibitarĩ icio, koguo cingĩgatuĩka nĩ ciaga ndawa ndarĩ hĩndĩ akamenya, no angĩkorwo we mwenyewe nĩ ambassador wa mbere gũthiĩ thibitarĩ ĩyo, cingĩkaga ndawa nĩ akamenya. Iria hau tũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ thogora wa maguta nĩ mũguu, Na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩambĩrĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ tũgũre ngari cia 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 electric. Mbeca ona cia gũkĩgũra ngari icio cia electric cihana no menacio. Gendering turona atumia makĩũragwo, turona ciana cigĩkorwo ithaka-inĩ kĩũragwo ciana leaders aitũ nĩkĩ makirĩte ũguo, nĩkĩ tũtiraigua magĩũka mbere, na kĩrĩa tũrenda kwĩra amamu aitũ, atata aitũ, othe atumia a bũrũri ũyũ, tũririkane Wangari Maathai nĩokĩrire e wika na akiuga ona niĩ ndĩ ta hummingbird nĩ ngwĩka. So ta ithuĩ ta atumia reke tũrũgame in the gap ha ciana citũ, he airĩtu aitũ, tũtigetĩkĩre bũrũri ũyũ ũkorwo bũrũri wa atĩ andũ no ma disappear na gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na wa Mount Kenya nĩ ũrĩtio kũheana gĩtĩo, kwendana na kwaria na mũgambo ũmwe na matige gũthũkana kana gũthũkangĩria aruna ao indo ciao rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ngwatanĩro-inĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũiganania Ann Wang'ombe. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo harĩ na ici makĩria. Thutha wa mĩrũrũngano kuoneka kĩrĩma-inĩ mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara, rĩu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ ngwatanĩro-inĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũiganania Ann Wang'ombe nĩ morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma gũikara na ũrũmwe na thayũ na matige kũnyamaria biacara cia aruna ao. Aya rũguo maracinire barabara haha, bara ĩyo ĩracinĩrwo nĩ andũ othe aya, ti andũ a Gĩthumo, ti andũ a Mombatha, nĩ ao maracinire. Nyũmba icio marageria kũiya gũkũ magĩcinaga ngari ciene barabara-inĩ. Ngari icio nĩ ciaria nyina, nyũmba cia andũ ao maragia ũguo mareka gũtukũ kwagĩrĩire. Maũndũ macio marekirwo thikũ igĩrĩ, athera tũrathire gũkũ nĩ athara nene mũno. Nĩ ndĩraiguire nginya mũndũ akĩenda gũthiĩ thibitarĩ ndangĩrathire thibitarĩ nĩ ũndũ wa maandamano. Njĩre andũ aitũ, 1 term kana 2 term kana 4 term kana 5 term tũkaiga metha igũrũ. Makĩaria mwena wa Othaya gĩikaro-inĩ na anyiti itemi matiganĩte arĩa hamwe na wabici ya county commissioner wa Nyĩrĩ, atongoria makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra iria thirikari ĩratwarithia na mbere. Kuma rĩrĩa twambirie gwĩka siasa gũkũ thĩinĩ wa Kenya, tũtirĩ twakuona ciaca iria tuonete kahinda-inĩ gaka, na tũkorwo tũrĩka siasa mbere ĩyo, na gũtirĩ kũrĩa kũngĩ gwĩkwo maandamano ũthaũtĩkwo maandamano. Nĩ ĩrũmĩte keni atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yaneranĩra, na makĩria mũno no ũndũ wa bata mũno kũ ensure atĩ tũraikara kũndũ kwĩna safety where everyone is being treated with dignity and respect. Gũtirĩ mũndũ ũhagĩrĩraga ũteti gwakinya hwaĩ-inĩ, na ũteti ũrĩa wĩkuo nĩ selfish tondũ nĩ mũndũ ũrahuria na hake, makarigwo bũrũri ũyũ ũguo tũtũraga twĩyambaga atĩ tũrĩ aingĩ kana tũrĩ athomu na twarĩ gũkũ thaa twarĩ kuo tene twarĩ gũtirĩ mũndũ tũĩ ũhoro wa Nyĩrĩ ĩno. Nĩ tũtigei maũndũ macio ma mwĩtĩro. Gũkĩrĩ ũguo, ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na mbara cia kĩmũciĩ ikĩmenererio mũingĩ ũkĩũrio gwethagĩra mathĩna mao kĩhonia andũ ha kwĩgera kana kũgerana ngero. Niho mbeũ njĩthĩ ĩrorĩra na nĩkĩo tũkũmaragĩria ũmũthĩ tũkamera ndũgate mwĩhoko, tondũ ũrĩ gũte mwĩhoko gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩka. Ona nĩ ũkuoita nĩkĩo ũraigua kwĩna kĩci 88 mĩeri ĩna Nyĩrĩ county, ũkeyũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũguo ũraingĩra mbeũ njĩthĩ opportunity rĩ nĩ ciendaga cigakorwo ũrĩ ready. Kũnyua njohi mũno gũtingĩgũtuĩka ũtuĩke ready, gũtuĩka desperation kana ũgũthe ngari ya mũndũ rĩ, ĩyo ti gũtuĩka ready. Nĩ gũkoretwo na andũ mareruta muoyo ta rĩu gũkũ Othaya, kuma January nginya rĩu nĩ andũ 18 merutĩte muoyo. Kuma January nginya rĩu the entire Nyeri county nĩ andũ 88. Rĩu tũkona namba ĩyo nĩ nene na mũno mũno nĩ athuri mareruta muoyo. Koguo maũndũ macio mothe na nginya airĩtu aitũ nĩ maragimario na nĩ tũrauga tũtigwenda tũcoke na thutha tondũ macio nĩ maũndũ mahĩtũkirwo nĩ waka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na wathe na kũrutithia wĩra watho wa gũthaira andũ aya gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ seneta wa Kwamũrwo Kristo Asinge na mũmbunge wa Gũthukio Haron Kipchumba makĩaria kĩgomano-inĩ kĩa andũ mena wathe kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Hope Mobility Kenya kanitha-inĩ wa Sitam Valley Road gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Marauga watho wa andũ mena wathe wa 2025 ũngĩrutithio wĩra, andũ aya no magĩe na mĩeke makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, andũ mangĩnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Uge wao ũkĩnyitwo nĩ mũtabania wa kĩũngano gĩkĩ Michael Panther. We are about 8 million people if you go by the statistics of the WHO, which says 15% of Kenyans have a disability. And therefore, we have a mandate, actually, a greater mandate as Christians, not just that, but also just as neighbors and comrades of people with disabilities across the country to push this agenda forward. I think we are glad that we already have the Disability Act in place. Sadly, 1 year down the line, very little has been done in implementation. And I think the gap starts with Parliament, where regulations and policies are not yet in place. There's a twisted theology on disability, and you know, some of the people in the church have some stigma about people with disability. And so that's why we are having this conference, the Disability, the Bible, and the Church Conference 2026, to address some of those challenges that people with disability face in. Na thutha wa riboti ĩyo tũikirie oro hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria famĩlĩ kũrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao kwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi Kiambu. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Thengio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Plot ĩrĩ tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkare. Horerai, horerai. Muhe ndagĩka igĩrĩ. Tũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, titegũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Asante. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete cua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya rita 20, ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kiboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Na ũtoria tũkiugire twĩna nyeni mĩthemba ĩtatũ. Twĩna nyeni ĩno ya matumbo. Ĩno nĩyo ya matumbo. Mama put the rocks together, sewing every piece with love, and how she made many colors. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Na nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Aikari a kaunti ya Mombatha nĩ mamenereirie mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ĩrĩa arĩrĩirie hĩndĩ ya mĩcemanio kana mũcemanio wa president kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfall kaunti-inĩ ya Mombatha. Makĩaria na Inoro TV, aikari a maugĩte nĩ kĩeha kuona kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mĩario ĩno. Mwandĩki witũ kuma Mombatha, mũndũ gwĩtwo Francis Madi nĩwe ũratũharĩrĩirie riboti ĩno. Aikari aya arĩa marĩtie taũni-inĩ ya Mombatha moigĩte nĩ kĩeha kuona mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩwe Hassan Omar nĩagĩte gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa maheire kĩama kĩa UDA hinya wa kũmũtua mwandĩki mũnene. Ciugo iria araririe nĩ ciugo ciĩna thoni, nĩ ciugo cingĩenda gũkũmithio na njĩra o yothe mũndũ angĩhota kũmĩkũmithia nayo, nĩ tondũ rĩrĩa agũtwĩta akabira na agacoka akauga nĩ tũcokie mĩgũnda ĩrĩa twaiyĩirwo nĩ amaithe maitũ, nĩ tũraigua tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ ta haro arenda gũtwĩtĩria na akenda kũhana ta gũtũhũrithania hamwe na aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ, na tũrutithanagia wĩra nao twĩna thayũ wega mũno. Amenye secretary general wake angĩkorwo ti Agĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa twathuraga kĩama kĩa UDA, amenye o coast marĩ thĩinĩ wa Azimio me ODM. Aliongea vibaya hapa Pwani. Mimi ni mzaliwa Pwani, tunafanya kazi na Wakikuyu na kila kabila. Sasa kama utakuja useme kwa tu kazi haiendelee kwa mtu fulani na anachongea, hiyo anafanya makosa. Maroiga no nginya mutongoria uyu ahoe muhera kuri muingi wa bururi, makiuga mĩario yake ni ũgwati na ya kũrehe rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga na kũruta wĩra gĩcũa-inĩ. Turenda bururi wĩna thayũ, tukorwo na ũrũmwe ta andũ a Kenya handũ hothe kuma rũgongo rwa bururi kinya gũkũ gĩcũa-inĩ. Maneno kama ya chuki yanaelekea watu kupigana, yanaelekea vifo na yanaelekea watu kulipizana visasi. Hivyo tuomba amani, viongozi wetu tunaomba amani tunapoelekea kipindi hiki, naomba amani, kila mmoja ni Mkenya. Aikari aya mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria arĩa maroneka kũnyita mbaru Hassan Omar, makiuga mabatie kũmũrũnga no ti kũmũkenerera. Na mũno mũno ateti aitũ a kũrĩa kĩrĩma arĩa maraigua magĩrĩire onao nĩ gũkoragwo nginya arĩa me mwena wa thirikari. Tunaishi nchi moja inaitwa Kenya, tumezaliwa hapa Kenya na sisi ni watu kitu kimoja. No mateteire President mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta, makiuga mũgarũ na ũrĩa Omar aroiga nĩ arutĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra mũingĩ ũrĩa aikari aya marathiĩ na mbere na gwĩtĩĩra. Okorwo nĩ ta mabarabara nĩ akire, okorwo nĩ mĩciĩ ĩtarĩ na thitima nĩ yareheirwo thitima, okorwo nĩ maũndũ ma biacara ciarĩ njega. Apewe kikombe chake, alifanya kazi vizuri. Kĩmũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩwe Jane Kĩhara nĩ amenereirie mĩario ĩno akiuga nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria bũrũri kũingĩra ngahĩha-inĩ. Ngwĩra Ruto nĩ atige gũtũma njaguti ciake, nĩ aumĩre atwĩre nĩ mũrakaru nĩ Agĩkũyũ nĩ ũndũ rĩu nĩ mamũkararĩtie na rĩu no nginya atũme andũ agũikara magĩtũrumaga. Aikari aya mathiĩte na mbere na kũmenereria kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ya NCIC kuona ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mĩario ĩno, makiuga mĩario ta ĩno nĩ ũgwati mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Famĩlĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩroria rũhonge rwa IPOA gũtabania ũthuthuria wa mwanya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wao arĩ thero cia ceceni ya borithi ya Kiambu kana ga kiumia gĩkĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Famĩlĩ ya Brian Njung'e Ndung'u ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic yugĩte ĩranyitire thimũ kuma ceceni ĩno na kũmenyithia atĩ Njung'e nĩ mũikie ngono. Gwĩkinyia kuo marakorire e mũkuũ gũkĩrĩkana nĩ kwĩita areitire. Mwangi wa Maina harĩ na riboti makĩria. My brother. Awa. Nĩ ruo rwa Alan Karanja kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina Brian Njung'e Ndung'u ũrĩa ũkuĩrĩire thero cia ceceni ya borithi ya Kiambu na njĩra ĩrĩ na kĩriga. They beat him up badly, then hang him, wakamhang later. Mwarĩ wa nyina na Njung'e nĩ aratarĩria ũrĩa mamũkĩrire thimũ mũthĩ wa kana, na kuma mũthenya ũcio famĩlĩ ĩno yao ĩiyũirwo nĩ kĩeha na maithori. He told him that he's a DCI and he was asking him information about our brother Brian. He went to lengths where he was asking personal questions, and then in the end they ended up having an argument with my brother, and then the guy called my brother arrogant, akakata simu. Jabi atarĩirie nyina acokire kũmenyithio mũrũwe nĩ aikĩtio ngono na arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũici nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga. A gas cylinder, a MacBook, mouse and 2 umbrellas. That is what they said he took from his neighbor's house. Arauga hau na hau makĩoha thabarĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu na magĩathwo gwĩkinyia kuo mathaa ma wabici kũhingwo matathirĩte. We were received by this caretaker. Initially we thought it was a police officer because we had not met this caretaker before. He received us at the entrance and took us directly to an office where we met that police officer. And immediately, or let me just say, almost immediately, we asked to see my brother so that we can talk to him. The police officer told us to wait, that kijana mtamuona, that is what he was saying. If I can quote, he was saying, kijana hamwezi kosa kumuona, that is what he was saying. So we waited and waited and waited. Thutha wa gũikario kwa ihinda iraya mangĩkona mũrũ wa nyina, Njambi arauga nĩguo atumia erĩ mokire, ũmwe mũtaarani na ũngĩ mũtungatĩri, na magĩcoka gwĩtwo wabici thĩinĩ kũrĩa mambĩrĩirie gũtarwo na thutha ũcio kũmenyithio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wao. We waited for a long time, but when we were to go and see him, now we went there and we found him dead. Yeah. I was very eager. In fact, I even walked past them, only to go in the room, find my son alone, amehang kwa ukuta. It was very painful. It was like a dream. He was the only person in that cell, with 2 mattresses and a 20-liter jerrycan that had the top part cut off. So, and then he was on the wall, hanging. He had blood stains on his t-shirt and on his trouser. His nose also seemed like it had produced some blood, and also he was sweating. My brother was sweating. Family ĩno nĩ ĩkĩrĩire ũcuke itũmire irigicĩirie gĩkuũ kĩa mwendwa wao rĩrĩ matarĩ maracemania na mũndũ ũrĩa wekũire Njung'e kũiya indo ciake. Oho family ĩno yugĩte nyũmba ĩrĩa araikaraga ndĩrĩ na rĩtwa na arakoretwo athamĩra kuo ciumia 3 hĩtũku. Njung'e arathomagĩra kothi ya ũcori wa mĩako thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Kiambu. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria aikari arĩa mathamirio ndemu ya Itare yakwo gũikia mateta. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Tugithii na mbere magana ma aikari a Ndoinet mũhaka-inĩ wa Kuresoi rũgongo na ya mũhuro arĩa mathamirio mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũhe mweke waki wa ndemu ya Itare nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao kĩa mĩaka mĩingĩ, makiuga matiakorirwo makĩrĩhwo hathara ona kana kũheo ũikaro. Rĩu aikari acio matũire hema-inĩ iria matuire mĩciĩ yao kuma mwaka-inĩ wa 2017, makiuga thirikari ndĩrĩ yacoka kũmateithia o rĩrĩ waki wa ndemu ĩyo wakorirwo ũkĩrũgamio. Marĩ na ruo rũingĩ maugĩte mĩgũnda ĩyo yarĩ ya maithe mao na koguo nĩ mabatiĩ gwetherwo ũikaro ũngĩ handũ ha thirikari kũmathiũngũkia na gũcoka kũmatiganĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acereire aikari acio na akaharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya ya ndemu ya maithori. Tabarĩra ya mabirioni ma mbeca ya ndemu ya Itare yarĩ ĩkorwo ĩrĩ ya gĩkeno kũrĩ aingĩ, ĩndĩ yacokire kũgarũrũka na kũmatigĩra maithori maingĩ harĩa marutirwo mĩgũnda-inĩ yao mĩaka 9 thutha ũcio magĩtigwo marĩ ahoi a toro. Tuohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 50 kuma Moro twerekeire mwena wa Itare mũhaka-inĩ wa Kuresoi ya rũgongo na ya mũhuro gwĩtĩka mbu ya aikari a Ndoinet Itare arĩa matũire heho-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 9. Kũringana na aikari aya mathamirio mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke waki wa ndemu ya Itare mwaka-inĩ wa 2017, ĩndĩ matigana kũheo ũikaro nĩ thirikari. Mimi jambo moja naomba rais ya nchi yetu atupe makao. Kitu ya maana ni makao kwa kila mmoja, ndio tupate kupumua na kucheka kama wale wengine. Tumeathirika, hatutaki kuongea kitu inahusika kama ukabila. Kweli amewapa wengine, hata na hawa walihitaji makao waishi. Na wakati walikuwa wanakuja kuanza, walituambia ya kwamba tutakuwa na makao, tutapewa makao wakati wanaanza, lakini vile walifanya ni kinyume, kwa sababu vile tulikuja tukakuja kuchenga kivyetu na tukingojea serikali ya kwamba watuambie tutaenda wapi, lakini hatujaenda mpaka wa leo. Na tukakaa siku wakati walikuwa na angsa kwa hii Itare, mawe ulikuwa na rusha kabisa naenda juu. Siku hiyo tunaanza kwa ama kwaenda kandu kidogo isi ili mawe alafu arusha sisi. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa makĩria ma andũ 1,000 Simon Kiprono Cheruiyot augĩte matanyĩte tabarĩra ĩyo ĩgatuĩka ũguni kũrĩ o, ĩndĩ yacokire kũgarũrũka na gũtuĩka ya kĩrĩro thutha wao kweherio mĩgũnda-inĩ ya maithe mao, na kuma hĩndĩ ĩyo magĩtuĩka ahoi a toro. Wakati tuliathirika mwaka wa 2012, watu wa Rift Valley Service Board walikuja hapa wakakuja kukapia kila nyumba, na kabla ya hii miradi ianzishwe alituahidi ya kwamba sisi tutapewa makao, lakini baada ya muda mfupi hizo maneno ikakeuka. Wakatuma watu wa excavators, wakakuja bulldozers, wakakuja kubomoa manyumba bila notice. Maugite makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na heho hamwe na gĩko, oro ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia bata kuma kũrĩ thirikari nene. Mimi ni mzazi, tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa, sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi, hakuna usaidizi wote. Morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ yamatiganĩirie makĩhĩta kwaga gwĩtĩkĩria tabarĩra ĩyo gũthiĩ na mbere wona makorwo matetheirwo wĩikaro nĩ thirikari. President wetu Arap Ruto la kwenyon, tutafurahia aje? Hii tunda uko naye, hii uongozi uko naye, tutajipiga kifu, tutachangamka aje tukisema kweli tulikuwa na tuko na kiongozi yetu na ametufanyia hivi na hivi, hata kama ameona jirani ini mzuri. Hatutaki hii bwawa la Itare, hii miradi ianzishwe kabla sisi hatujapewa makao. Tabarĩra ĩno ya waki wa demu ya Itare yahetwo ciringi birioni 38 ĩndĩ ndĩigana gũkinyanĩrio nginyagia ũmũthĩ. Ti mwaka ũmwe kana mĩaka 2, nĩ makĩria ma mĩaka 10 bamĩrĩ makĩria ma 1,000 iria cikaraga hema-inĩ ici ikoretwo ikĩrĩrĩra thirikari ihoya rĩao arĩ o rĩmwe tu, makorwo magĩetherwo ũikaro mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Itare Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera thirikari yake akiuga tabarĩra iria thirikari ĩtabanĩtie nĩ cia kũrehe kana cia kũrehera Akenya maũndũ ma ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, Ruto nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri akiuga mwaka twerekeire wa gĩthurano akamaririkania kana akamarĩkĩrĩria kĩroko tene amu matirĩ na kĩoneki kũrĩ Akenya. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Icera rĩa President William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ cia Kwale na Kilifi akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ hamwe na thoko. Ateteire thirikari yake akiuga tabarĩra ici nĩ cia ũthii wa na mbere na ũguni kũrĩ Akenya. Tumesema poti yetu ya Shimoni, hii poti ya Shimoni itakuwa fish port ambaye itatumika kwa mambo ya samaki, kwa mambo ya uvuvi, ndio tuweze kuleta samaki ya kutosha. Kezo hoye! Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Ruto nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga mwaka twerekeire hĩndĩ ya kĩthurano kĩnene akamarĩkĩria kĩroko tene amu matirĩ na kĩoneki kũrĩ a Kenya. Sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi nawarai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikuwe na wasiwasi na hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Atongoria a gĩcũa-inĩ makĩiguithia mũingĩ gũgaikĩria Ruto kura maugĩte mekũnyitana marie rwario rũmwe nĩguo gũteithĩrĩria Ruto kwathana itĩna rĩa kerĩ. Mtasimama imara na Mheshimiwa Rais wetu William Ruto. Kama mbaya mbaya, kama noma noma, mambo ni nini? Mambo ni nini? Nikushukuru ulipoingia uongozini ukatusaidia sisi kama serikali gatuzi. Hii ardhi yetu ya Lungalunga Ranch ilikuwa iko imebebwa na mabepari kidogo sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi, hata hili pia walalionea gere ndani ya roho yao. Hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Hĩndĩ ya icera rĩu President Ruto nĩ arugũrĩte tabarĩra ya thitima ĩrĩa ĩgũtambio kũrĩ mĩciĩ 15,000 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria Omanyala kũhotana ihenya rĩa mita 100 rĩa Diamond League bũrũri-inĩ wa China. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maridadi Motors Sacco nĩ tũrakũngũĩra rũgendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhĩtũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Maridadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Maridadi Motors Sacco na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha, ingĩra gũkũ Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsavĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na nĩona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Inyuĩ andũ othe othe a thĩ inĩrai mwathani. Kiumia gĩkĩ tũkaroka kũmũthathaiya tũtongoretio nĩ Minister DG. Nakĩo kiugo kĩa mwĩhoko tũkaheo nĩ Pastor David Mũragũri kuma kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church Ruiru. Tũtitigithĩirie hau, nĩ tũkaringithĩrio kĩgoco nĩ Evangelist David Karanja. Ngĩgĩa hinya mũingĩ, ndamenya njata yakwa ĩ. Ũkawe muoyo mũtheru ca nĩ kiumia kĩa ũki wa muoyo mũtheru, igongona rĩa mitha tũgakũngũĩra kanitha-inĩ wa Corpus Christi Nderu Catholic Church. Aikari a Banana na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mwakinyĩrĩrwo, tondũ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Rurumũka ĩgathoma hamwe na Akristo kuma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Peters and Mary Kĩogora. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno, nĩ tũramwĩtĩra gĩthomo kĩnene mũno gĩa kũririkana gũka kwa Roho Mũtheru Pentecost Sunday, rĩrĩa tũririkanaga wega mũno atĩ Jesu Kristo nĩ arekirie roho wake nĩgetha oke kũrĩ arutwo ake tondũ ndamatigire ũtheri. Na twĩna thimu ĩngĩ ĩratũtongoria thĩinĩ wa mwaka ũyũ atĩ ũndũ ũrĩa mũũru nĩ ũthiraga na ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũtũũraga. Karibuni sana. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte angĩkorwo nĩ mungumania angĩrĩ njera na President William Ruto amwethere mahĩtia akaga, nĩkĩo aramũkurutithia rĩtwa hamwe na nyũmba yake. Akĩaria na Akenya arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Gachagua augĩte nĩ harĩrĩirie gũtongoria bũrũri na arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩkahotana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Gachagua nĩereire Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri iturwa thirikari-inĩ yake. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa aracemania na Akenya kwendia kĩoneki gĩake kĩa bũrũri. Agĩcera mwena wa Swindon kaunti-inĩ ya Wiltshire kũrĩa amũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene, Rigathĩ nĩathathaũrĩire Akenya arĩa maikaraga Ngeretha mathĩna marĩa bũrũri ũragerera. There is a crisis in healthcare. The education system has failed. University students are not going to school. Goons have taken over the country. Goons are part and parcel of the National Police Service. You cannot tell the difference between a policeman and a goon. Oigĩte thengia wa Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri kũnyita itemi nene ũkũria-inĩ wa Kenya, uge wa ũndũ thingatagwo mwathanĩre-inĩ wa bũrũri kana maũndũ mao makoywo na ũritũ. Coffee, tea and tourism have been overtaken. The number one foreign exchange earner for our country are remittances from the diaspora. You guys, last year alone, you sent back home over 700 billion Kenya shillings. Gũkĩrĩ ũguo oigĩte maũndũ nĩ makagarũrĩra, akĩĩranĩra gũthukĩra Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri iturwa cia kwamũrwo bunge-inĩ ya kĩbũrũri, Senate na bunge-inĩ cia kaunti kũhĩtũkĩra kĩama kĩa DCP. In all the county assemblies, we shall have another county assemblies. I'm sure we'll control almost 20 county assemblies out of 47. In all those county assemblies where DCP will have a strong presence, we shall have a nominated member of the county assembly from the diaspora sitting in those assemblies. Atĩtĩrithĩtie arĩ na mwĩhoko mũnene kĩama gĩake nĩgĩkanyita itemi nene kũmba thirikari yũkĩte. DCP will form the next government on August 10 next year. And I have come to request you to be part of that journey. We want to work together in this journey, not just up to elections, but beyond. Hĩndĩ o ĩyo athing'ĩrĩirie ndarĩ na rekondi o yothe ya ũici wa indo cia mũingĩ na arethererwo mahĩtia makaga. But I want to say that I've never been involved in corruption. If I had done any corrupt deal for the 2 years I was deputy president, I would be in prison today. William Ruto has tried to look for a fault in my life. He cannot get any. He is so frustrated. Sweden munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ acemanĩtie na atongoria a kĩama kĩa DCP rũhonge rwa Ngeretha na kwarĩrĩria njĩra cia kwandĩkithia amemba na gwĩkĩra kĩama kĩu hinya nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ta mũtugo wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mũteng'eri wa Kenya Ferdinand Omanyala nĩ ahotanire ihenya rĩa mita 100 rĩa arũme harĩ mahenya ma Diamond League ma mũkondo wa mũciĩ wa Xiamen gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa China. Omanyala ahũthĩrire ihinda rĩa sekondi kana ndagĩka 9.94 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Ũyũ arĩ ũhotani wa mbere macindano-inĩ ma Diamond League thutha wa kũrĩkia arĩ wa kerĩ mũkondo-inĩ wa Shanghai wikendi thiru kũrĩa arĩkirie thutha wa Gift Tlela wa South Africa noria ũrĩkirie arĩ wa kerĩ ũmũthĩ. In a tricky 2025, he didn't go underneath 10 seconds, but so seen fields of that caliber, third from right, takes a little while to get going, but na hau niho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini. Tugucemania wona ciehanda thaa 3 na noho tugukorwo na ndereti ya mĩciĩ itũ na mũtarani witũ mũndũ gwĩtwo Kagondu Junior, na ũmũthĩ tugukorwo tukirongoreria megiĩ kũmenyerera ũgima waku wa meciria ona ũgima wa meciria wa mwendwa waku. Nĩ wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie hwaini mwega. Mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na ningĩ Wambui wa Macharia wĩ wa bata. Your Fanikisha journey with Equity today. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ mawega.